Mwereri wa Farodhi wa Thayo TV, karibu sana. Ira ni turoranirwo muno makiria na gutikiaga goguo. Muthenya wa umuthi ndiagiyuko muthenya Tuesday ya tariki 10 ni Wednesday. Ni to ithano kaira ni kiondoiga ni Tuesday. Wednesday ya tariki 18 mweri wa 8 mwaka wa 2021. Gacokia ngatho muno makiria ni gwitikira gukorwo uri murata wito na ngwira guku ni mucii na to gukorwo kuri mucii ni ati wega umaga na mucii na kogwo iko guku ni mucii wega uri ugikorwo guku ni wa mithemba mingi guku no kungituteithanagia guku no kuo tugereire kuri uhoti wa Ngai tondu maundu mangi ndungikota ri na Ngai na no kio ndirakirire ndireciria atiriri ni hari topic cingiaga muno na twana cikaba na muhunjia umwe guku bururi-ini na ria ndiracicirie to ndanona andu ingi muno magicigwetwo na Facebook no gathikiriria mutaurire ukaigua no watigwo ta nyotokete ndiroiga ni ngukurehera ndungata emwe wendete muno na yuikaine to Kenya no ende ni thi yothe ni undu wa mwaririe wake muhunjirie wake kiria aragia horo wakio. In fact ona ukirihi mana kimumena ni undu wa gukeria horo wa matuine muno magakiuga ndwe tuikara guku thi no riu ri kiu nikio na kendete muno na nikio kwaria muno makiria horo wigi uthingu na utheru na tondu ari guku ndirenda muthi turirie horo wigi rapture na second coming topic iria ciana tukania andu muno andu ingi mana cihunjuria megune yo yenyewe no rapture ya guru rapture niki second coming niki giukaga mbere ya kiria kingi kana niki gigoka mbere ya kiria kingi tukinyete ha tohota gukorwo turaikara comfort zone tugona maisha ni mega tukaigwo guthie na mbere na guikara wega makiria gwa kama nyumba no riri Ngai arenda tuikare ate ona tugikaraga uguo hakuhe guka macio no mamundu ma tuko tugicira muthenya wa muthi na twina Pastor Daniel Gitahi makunguri ya CFF Donholm tutire haraihu na haria CFF Donholm by the way ikoragwo na nikio ndironire ndingiko ndi fair wega itare deta jirani na twatuire nake handu. Pastor Gitahi, karibu sana. Thank you, Farodhi. Good to see you. I'm very happy to see you too. Dika tugeithania ici. Siangota. Tugeithania ici. Okay. Na hari. Kitu moja tu. Wow. Turi arathime ni ndi mwega. Ni ndakena na gukuona. Ngwici ni turanitwo ye. Turanitwo. Na no andu matuwi turi arata. Marikago kai Farodhi kai gwathi atia. Turi arata. Na ndakena muno Farodhi tondu. Wi murathime. Na mundu ekurathimwo ri ni uge ni murathime na ndi muhonoku Jesu Kristo ni mwathani. Ni ndi sawa ndurite wega Farodhi kwa Jesu pio niguo ngongindirekete pio. Wow. No gatiri karahuho nikio ranjigwa na kangehuretwo ingire gwiko introduction na gukorwo ni ndigiro ni Petro ni Elisha ore wari na kihara koguo ndiraikara ndi muthingu tondu gatiri karahuho na ritwa riakwa ri ibuku-ini ria muoyo. Amen. Ibuku riria gutire mundu ungi ungiahotire kurihumburia ino Farodhi tutari turoka haria turoka Johana ni oririo thiini wa kugurerio akiurio nora riria niki akiuga na ibuku akiurio ibuku riria ri no ungihota kurihumburia gukiaga mundu ni aririre muno ati mandiko muga iguru gugikira ihoru gugikira ki there was silent in heaven no akiro tigakorera ni muraika akigutha gutha akiro Johana tigakorera ni kuri umwe muri ungihota kuhumbura ibuku riu ria muoyo na niwe Jesu Kristo. So Farodhi mundu ritwa riake ri hau ri kwicamana ngoci ni ona no ndigwita twari horo ingi mabuku macio njiguaga ni matatu matigwetetwo ni maigana andu maigana ti kwina ria kiririkano ria mawiko na ria muoyo. Maybe ni kurikana na ucio ugire oguo no mandiko mugite riri the books mafuku makihumburio na ngicoka ngiona ringi riu macio ma books nituga turore niki no ni njoy nyonaga tari meri ria ciiko that is the book of deeds na ibuku ria muoyo na niwe maita maingi nyenda gukunganirio ria andu maroiga nigetha tukamahe facts to nyenda kwaria on behalf ya muthiki uria ciragia tondu werwo ni matatu na ndanataurwo ni mariku ri no nginya tumwethere facts ndio kagutaririo kahora uhoro wa mabuku macio. Wow, so karibu sana. Thank you. Nigoretwo ngikurumirira muno no ndiendaga umenye no ni ngurumagirira muno makiria na kiria gitumaga nyende gukurumirira ri ni tari utari ingethi kwaria handu ngonderaria kiugo nguone no menya riu ni nguri
ningo tukanirwo ndikanirwo wona case teo tari uthiete handu mundu senior waku akiaria kindu riu maita maingi ri ona ni undu wa kurehe distraction ndienda ona umenye ni ndirakwirorera riu nyenda gukira haria ta silent reason afuate nigetha ngorwo ngiandika note tondu ni nyendete muhunjiria waku na ni nyendete kiugo muno na muno makiria kiugo kirakutia Ngai nona ndikanirwo waigwa mundu akihunjio kaigwa ni eheria Ngai muno ni haga Ngai muingi ugakora ni arekirira maundu ma guku thi no riu mundu wothe arari uhoro wigie Ngai ndagikoro yothe ni utika time kumuthikiriria because the center man is Jesus Christ ndimwite man tondu na weko ni kugo tondu muhunjio othe no rathikiriria ri tono ma kufuataga ri na no maragithikiriria online ri muhunjio othe thaicara hakinyete baruthi let us put Jesus at the center tuhunjagia Jesu na we muhunjia wagiriire kwerekeria mundu he Kristo Jesu tiari mundu ungi we Kristo Jesu na twae uko turi self centered ati urahunjia nigetha uthukume ugie na andu aingi nigetha ugie na indo you know many churches ni hinguritwo ni tondu wa business naguo few biashara na nikioro na andu aingi kanitha ona corona yoka mapasta wengine wanapata depression to mundu ucio arathiete akahingura kanitha ageciria atiriri atuona ndahingura kanitha ri maybe ni go achieve my goal kana uthirete na gendo na message wa gutuma taithiwe wi murume yes ni marero oguo ni marero oguo fiu but it is not good let us preach Jesus and Jesus alone ona tari ungihe andu kiugo kegie taithi yes uthomithie mundu wega kiugo kegie taithi ona mwe mucie kwina corona kai no gutuma tu ni bata wayo fiu ni agutuma uria we mwenyewe aguo ni kuguneka na taithi iyo atuma maundu maria benefitaga namo tondu actually taithi ona nyonaga iteithagia mundu ucio araruta muno gukira uria uraneo good so it's good yeah so tukoro teachings ici no ibased na Ngai muno na andu maheo understanding deep neguo ngwiciria andu aingi kwaga umenyo ri ni kugutumite andu aingi ona moige ndigathoma kanitha ringi ndigathie ndaherithiirio kwa muhunjia fulani ndigathie kanitha ringi ndungimena Ngai ni undu wa mundu umwe faruthi that's true to ngoretwo ngika ibada nginya Fridays she anointing service faruthi he mundu rigite guturutira iragitwira athire kanitha fulani ni ahurirwo he muno na akihurwo he ni pastor ni muhunjia ahoerwo gacoka gatamuruhi riu mundu ucio ni akithura kanitha muno ndando ucio no ni ndakimu ni ayokirie gwitu agikara kiroraga akiona kumbe kwi muhunjiria ungi wakiro hono kihoerwo ndurahurwo he thirika no na andu mahurwo he ungiera turire atena ironda na guku thiini ni kuihinywa gikundio maguta mateke tigari rohe ginya mateke so injiri niyo ya fata so Ngai mbere ya maundu maria mangi mothe na tondu kiugo ni giakeri na nikio turahunjia ri kake mwarie tondu ndeciri kibarua kiria kinene twina kio ni kia kumu understand nigetha tumwende praise God ungiaga kumu understand ndungimwenda ungihunjiria uru umwigie ndungimwenda true how nima so ndĩrecirie topic ino ya rapture twana mehunjia na tutukie ni time njiganu neguo niguo ndatukona ihinda riega ria kumi understand na ni ngenagia tuone njikira gwaya ndijwe ndungimenya rĩkĩo kĩratũmire gwethe tondu rĩa notire muturire uyu uri ikaraga wina gwaya gwaya ucio ni uguguteithia kuhota ku avoid maundu mamwe neguo na guikara wetigirite na ukimenya gwi kundu urathi hota guikara guku tutekumenya gwi kundu turathi mwathani arogocwo amen na kuo ni ngwaria horo wa rapture na mwiroreri hari ori thiini wa Kristo Jesu ndirenda kwaria uhoro wa rapture yandikagwo rapture ni RAPTURE na ni kuri tofauti ya rapture na second coming rapture ni capture ni toria uhuragwo mbica ukona ya menuka ga flash kau that is a twinkling of an eye ritho uria rifucagio na ni Jesu waririe akiuga otoria ritho rifucagio niguo ni Paulo thiini wa 1 Corinthians chapter 15 verses 52 wikuruka so rapture is as a twinkling of an eye kana faruthi na ritwa ringi kuiywo gwa kanitha kuiywo it is ni separation so giaria ri uguo rauga ri ni ngutaririo horo wa rapture na second coming
Barũthi kana wona mũndũ akiuga atĩ thĩ ya mũndũ akua nĩ thĩ yathira yake nĩ yathira. That's a lie. That's a lie. Jesus Matthew 24 nĩ atarĩirie ũhoro wa rapture, agĩtarĩria ũhoro wa the end of the world. Yes. Na second coming. Atukanirie indo ithatũ. Na rĩrĩa Petro mathiĩ ngũgũcia nĩ ngũthoma kiugo kĩu. Kwa hauma na kĩũria kwenda kũnjũria no njũrie kana thiĩ na mbere. Ona ndĩrageria rĩrĩ gwĩciria tondũ ndanaigua kĩario mũno no kaigua ona rĩngĩ ona nĩ mũhunjia kuga rĩu wake nĩ wathira na ona nĩ ũkũririkana harĩ mũini wĩrĩga kuga na kĩana argument na ndamũthikĩrĩria ngĩona atĩrĩrĩ mũndũ ũtoĩ Ngai wega na mũndũ wĩna mathĩna rĩ no wĩtĩkie he mũini wĩho wĩrĩga kuga gũtirĩ Ngai. Nĩ ũkũririkana na argument ĩyo yothe nĩ ndetereire kuona kahe mũhunjia kumĩra tondu mundu uria ni muthomu wa mbere ndamuthikiririe mundu ucio ne na gathomo we tondu no iguaga reasoning yake ri ingikora mundu uinamite ngoro ri ni ekuhave gwitikia. Yes. Ngoci ni twi interpret nyamu yo ni ndira tumithikiririe nawe tucoke tu interpret ri andu tondu ndamuthikiririe ngiona haha mundu andu ingi mangithikiriria no metikie uguo aroiga utire Ngai. Ucio ni moethist. Maethist ni mauga pagans says there is no God. Na Bible geta the foolish. The foolish. Andu aria foolish maugaga gutire Ngai. Na cira wao ukiri oho. No riri Mathayo 24 verse 1. Na riri Jesu akiuma hekaru. Na riri athiaga ri arutwo magiuka kuri we makiambiriria kumuonereria miako ya hekaru. Ngucia makioya Jesu makimwira tora miako iria hi tora hekaru ria yakitwo. Nake kimera atiri ni mukuona miako yo yothe ngumwira na mate gutire ihiga ona rimwe ona ria KICC hau ni pastor Gitahi wongerera haha rigatigwo iguru wa riria ringi mothe ni makamomorwo. Verses 3 na hindi iria Jesu aikarite thi kirima-ini kia Mitamaiyũ ri arutwo ake ni mathire kuri we na hitho makimuria atiri tatuire maundu macio mothe magekika ri na niki gigakorwo kiri ruri rwa guka gwaku ona rwa ithiriro ria thi. Ndero nyita cigo ici thatu tatuire maundu macio mothe magekika ri tondu Jesu aragia horo wa uria gugoka na niki gigakorwo kiri ruri the sign ya guka gwaku ona ria ithiriro ria thi. Haha hena maundu matatu. The rapture, the second coming, and the end of the world. That is the judgment. So andu aingi ni mariganirwo kana andu aingi matiwe mbere yao. Ni Barũthi ngiaria thiini wa TV umuthi no nyende kwariria andu aingi muno aria kana hunjia ni nyende kwa address hunjia aria matarera andu the life after this. Nitutigai kwirira andu maundu mega hingo ciothe itagwo feel good gospel entertainment ati no nginya urute thabihu nigetha ubunjirwo kindu kina kiria kirakuroga gwaku kwina mbea nyingi ciura icio ciothe irenda ciĩkwo na wana nyenje ukaga toro wana nyenje ukero ni a type of a demonic and the title of the demon irenda kiwango kigani ya mbeca. Let me tell you Barũthi, this is deception of high tech ya iguru muno. Andu ni mara deceive. The meaning of deception to deceive somebody is to make someone to believe a lie. Ni kumhitithia mundu etikie mane maheni ni ma. I mean, so ugakora andu ingi maigiritio guoya but the true church of Jesus Christ mage mamenye what is ahead of them. Na nikio arutwo a Jesu moka faragani in private uga ni tuoka maundu maya watwira ri wanirira twakuonereria ngorofa nayo watwira gutire higa rigakorika ringi riu tuoka utwire atiriri maundu maya ri makahanika ri ruri ni ruriko na ithiriro ria thiri neriko noguo naguo andu matarerwo. Yes. Marondi uria megutura maikaire wega. Yes. No Jesu akimera ndigũthoma Mathayo 24 no waikuruka ri ni atukanitie nikio ndiraria horo wa rapture and second coming. Hena appearance ta ithathatu cia Jesu Kristo. The first appearance ya Jesu, Jesus came as savior.
John 3:16 ni undu uria Ngai endire kirindi akiruta muru wake wa mumwe the appearance ya Jesu okire ari savior, the first appearance the second appearance of Jesus Christ agoka ari muhikania iyo niyo rapture na ndagoka kuri thi agoka gwi kanitha. Rapture faruthi ni tuikarite haha nawe ngoro we muthingu nie ndire muthingu ucomoro tukuo-ini uthie nie ndigwo. Jesu aririo horo wa atumia eri magakorwo magithii githii umwe ni agathie umwe ni agatigwo. Athuri eri magakorwo mari uriri umwe na akimeki sure ni uga athuri eri tondu korwo augire muthuri na mutumia magakorwo mari uriri mutumia ni angiuga giki muri uge giki nikyo gigatigwo nie ni ngathie akimeki sure auga atiriri athuri eri magakorwo me gitanda umwathie umwatigwo amanishaga thiini wa nadu matikamenya rapture ni kuga ni kuyuo it is a snatching kunya itaona githoi kunya kuliwa ukorwo kinyuthi ukienjwo yes kinyuthi akorwo ni muthingu kinyuthi akorwo ni sawa weli wage uri ukwenjaga o rimwe riu kinyuthi ni sawa ni gukwenjaga machine ithiete wenjetwo kuota utigitio thiri kuota kana wenjetwo thiri kuota utigitio kuota karumbeta ni kahuho we kinyuthi ukwenjagwo ri customer ri duma sawa kinyuthi uma muthingu ni athie ka machine gatigwo muto iguru ga kugutha riu hau hangi no gakurikia yani kwanja gacomoka ihenya tuwe uria ndona nake uria guthia kwira ko uma muthingu urigu kai nake athire ku na no ngurehagira uhoro andu magakorwo mari uhiki o riria marekirwo mbete I do Saturday twina uhiki uria ruringu Murang'a wakaire tugetagwo Virginia karahika nako PCA so akorwo marekirwo mbete ni hindi mundu arekirwo mbete o riria kurero wihite ri ukauga kuma umuthi o riria unyitite guoko oguo ri dada ekorwo i sawa ndugu ekorwo ndiri sawa karumbeta kahuho ndugu igatigwo nyitite riera. That's how the rapture igakorwo na faruthi ndanauga maita maingi uhoro wa breaking news na hindi iyo niguo gakona two types of breaking news the breaking news ya aria mathie na aria magatigwo makiona breaking news riu rapture it is caught up. That is point number 1 First Thessalonians chapter 4 verse 16 Ukithoma wa Thessalonike wa mbere 4:16 na 17 irauga ni kuyu is caught up tutikahita aya makuire methiini wa mwathani tondu andu aria makua methiini wa mwathani mathikwo haria makwirire ungithira ngata tufuri toihire daici tufuri tora ndiregita mathikwo I think 2 weeks ago andu marathikwo iguru ria riangi tondu ni maretire njoreriku riu hari wathikirwo atari muthingu na hari wathikirwo muthingu na hari mundu uguo riu riria karumbeta gakahuho ri Paulo arauga thiini wa Thessalonike tufuri ni tukahinguka tutikahita andu aria makuire thiini wa mwathani tondu rapture ngihanika thaa ici ri watu ambao watasikia tarumbeta wa kwanza ni aria metofuri-ini riu ta imagine uria muthingu wakuire muthingu ena kuria thi aya me iguru wake mathikitwo retia thingu tugeta ha tuli studio ri haha thi he mundu wakuirire hona ni muthingu riu spirit roho wake ugacoka hau ari riu tukona haha hagia mwatuka du wona kiki mwatuka giatuka bo tawithi igeja kuhaia na guku kwina ngoma no ona no tondu uyu waigua karumbeta uria wakuire thiini wa mwathani spirit yake igacoka na nikiona kiugo kiuga atiriri ona iria riria riameretie aria makuire nirikamatahika ona nyamu aiko muruthi no ameretie mundu no gikua aja riu muruthi wari spirit ya mundu igacoka hau ko ni kuri andu magacomokagera githaka-ini kono mundu acomokeire Masai Mara totogoko ithuothe tucemanie rĩera-inĩ so rapture the difference between Jesus akiaria ri akiaria horo wa rapture Paulo ni aritie na ufunuo ni aritie rapture na second coming ko rapture ni kuyu na Paulo akiuga ni undu
utangihota kweretheka. Koguo rapture na niwe roka mbere. Na rapture ndakura the second appearance of Jesus Christ niwe itago rapture. Na nigakona nĩ signs nicio nguthi gutariria thaa ici. Na Jesu Kristo akarugama rĩera-inĩ haha ũguo. Agoka arugame itu-inĩ. Arugama rĩ nĩ agatũma araikana. Na producer ndiĩ kana nĩ ũgwetha mbica icio ndikoragwo ciĩkĩrĩtwo kũrĩa Google. Na ciĩkĩra mũndũ guoya mũno tondũ imaginaga nĩ imagine ũkĩona andũ rĩera ndikana aya angĩ nĩ magakorwo makĩona arĩa matagathiĩ. Ĩyo heo tukahoti ga kuona andũ rĩera-inĩ no we ndũrathiĩ. Ni honderoka rĩrĩ. The point the difference between rapture and second coming. Second coming every eye shall see. Rapture gutire ritho rikona. Rapture ni kuyuo. It is separation. Second coming is the ruling. Aroka ku rule. Rapture ni kuyuo ni ku separate kiria githingu na kiria gitari githingu. Toria riu tuhũthĩre example ya toria mũici angĩoya kĩndũ ũtarĩ ho. Ugaga nĩ kĩiyirwo tondũ nona. Iye. Rĩu ũguo nĩguo kanitha ĩkaiywo. Nĩ toria gathimũ koyo wĩ ngari-inĩ ũkauga atĩrĩrĩ. Na nĩ nyuma na thimũ na mũndũ ũcio nga nĩ ngũmũsuspectaga. Thimũ ndirĩ nayo yoirwo ũtekũmenya. Rapture farothi atĩ ndũkauga hihi ũcio gĩtahia thire no karokongo ndirona no kagoti ndirona na thutha rapture mundu agacomorwo ndakwirwo no korwo wina wivu kindu giothe activation guiteka gigaiteka uria rwimbo rugaga tutavua mapambo ona aria haha magakorwo mehakite Wanjikũ ataro wanja arona magakorwo mehakite na ni ugakora ni gaiteka kwakona turukungu butu iria cia gwikira cigaiteka gutire kindu artificial na faruthi the difference between death and rapture. Death ni gukua mundu akuaga. Rapture ni kugarurwo ni kucenjio tugacenjio from mortal to immortal bodies. Ni mwiri ugacenjio uheo mwiri wa raika mwiri utari wa guthira koguo ateti mwiri ati ni spirit yaku yauma yathi undu ucio ni undu urahanika very soon. Sorry. Faruthi rapture ni kumwiri wakwa ndakura tukuo tugaitikaga ũũ ndĩ na mũndũ nĩ gũcomorwo agacomorwo na hau ngwĩciria nĩho rĩrĩ andũ aingĩ matukanagĩrwo tondũ kũrĩ andũ matũraga andũ aguo nĩ kwĩhaka makeup aguo nĩ kwĩyoha njuĩrĩ ngwĩciria rĩu kaũndũ kau nĩ gatũmaga andũ makĩ-interpretĩre wenyewe handũ ha gũgĩeterera hĩndĩ ĩyo ikara wĩ natural. Arĩ twĩtarĩria hau tuona kĩhunjio kĩu gwĩ kũndũ kĩhũthĩkaga na gĩga confuse andũ aingĩ mũno ũgakora mũhe mũndũ aguo nĩ gwĩkĩra mũbuto wĩ mũtumia andũ aguo nĩ you know tukigatura riu ndaigua hau ha icio nĩ tũrĩaria baadaye. So mũndũ wothe mũthingu rĩ etereire the second appearance of Jesus Christ, not the second coming, the second appearance nĩyo ĩtagwo rapture. Rapture ũrĩa ũrandĩka no wandĩke ũguo na faruthi ndirauga it is not death ni kuma it is a caught up. Hiyo ndio point yako ya mbere is a caught up. Caught up ni kuga ati ni kuywo o rimwe ni kunyitwo rimwe na unondorewa na ni gucomorwo nguo citi kindu giothe artificial nginya tha iyo wihumbite kila kitu itabaki tondu ukacenjio mwiri uria waciarirwo naguo uria Ngai ombire ucenjio uhe mwiri wa raika na aria ungigakorwo uriganitie na mundu so mundu ucio ndakamenya ndagakuona ugithie no ni akona tukuo twaiteka tondu undu ucio mandiko maugite wi hitho-ini no muhiro karumbeta gakahuho na muhire wa roho na gakaiguo in the spirit koguo ugacomorwo. The Bible says in the book of that Matthew 24 is as a twinkling of an eye. That is 1 Corinthians chapter 15 verse 52. As a twinkling. No urafucia ritho one uguo ona mwiroreri arafucia ritho uguo ni rapture kahana tajira faruthi. Can somebody count maita maria ufucetie? Asa aikoro ndungihota gu count ri tajira o rimwe tamenya faruthi thinikite guku thi na ngiririirie maundu macio mothe ni tondu wa twinkling of an eye uti kindu kinjigite yani thinikite turagerera maundu maritu ni undu wa a twinkling of an eye na nikio twiro tuikare turi athingu riu Paulo akauga atiriri
Nĩ Jesu rauga. Nĩ Jesu rauga. Ati nginya atumia arĩa magakorwo marĩ aritũ, yeye wakwa atumia arĩa magakorwo marĩ aritũ. Na arĩa makoko makiongithia. Nĩ magakorwo na haro. Nĩ nĩkĩ? Tondũ mũndũ mũtumia akorwo akiongithia mwana. Mũtumia ũyũ ti mũhonoku. Ndarĩ njĩra-inĩ cia Kristo. Karumbeta nĩ kahuhwo. Kana nĩ innocent. Kana nĩ ekũnyitĩte ũguo nyonyo gakĩonga. Agĩkairĩra rũrũ mwana kirai. Ekĩra baby, agĩkagũthagũthaga ũguo. Agatigwo akĩgũthagũtha makĩria mĩtago macũ. Nginya pampa agatigĩrwo hau. Na ingĩ igakorwo na pupu. Ndĩ mwana akorwo. Mũtumia ũrĩa ũgakorwo mũjamzito. Kana gagacomoka. Akaigua nda yake nĩ furati hua. Gĩkarĩkiwe, kaĩ ndĩrakuĩte ka ghost. Mũira amenye Kristo nĩ gũka oka. Nĩ akarĩra mũno. Rĩu maandĩko makauga kaĩ nĩ magakorwo na ruo rũingĩ. Nĩ magakorwo na lot of pain. Na crying. Kwanja Paulo akauga ũyeyia wakwa. No, Jesus. So number 2, it will happen before the tribulation. A very important point. Rapture. 1 Thessalonians chapter 5 verse 9. Faruthi ingĩtuthoma maandĩko harĩ na maandĩko ta twendi. No ndingĩhota gũthoma mothe. Ndiga hena kĩũria ũroria kana tũrathiĩ wega. Niĩ reke thombe tũthiĩ ũguo tondũ ciũria nĩ njone he andũ cigũka. Na ndamenya ona andũ thaa ici no mareyũria ciũria. Tondũ he mũndũ ũtarĩ waigua kiugo kĩu. He mũndũ ũtarĩ waigua na topic ĩno. He mũndũ ũtarĩ kũguũrĩrio harĩ maũndũ maingĩ tũrarĩrĩria haha marĩ kũguũrĩrio. Na mangĩ ona mangĩ mwĩkĩra guoya makĩria. Na guoya ũcio nĩguo tũrenda ũngĩ. Nĩgetha ũtige gũikara maica ma kawaida. Yes. How nehega. So the difference between rapture and second coming. Number 1 for rapture is a caught up. The 1 Thessalonians chapter 4 verse 16 to 17. Goci nĩ mekwandĩka na megũthoma. Tũhota gũthoma. Second coming is when Jesus, no gakorwo a third appearance of Jesus Christ. Rapture is the second appearance. Na Jesus agoka specific to the church. And Jesus is not coming for the church. He is coming for a prepared church. Okay, you get it? Jesus Christ is not coming for the church. He is coming for the prepared church. To ti andũ othe marauga mathiaga kanitha magathiĩ magatũnga Jesu rĩera-inĩ. Mũini wa rwĩmbo aroigire ndagoka kũhonokia. Wĩikare wĩ mũhonoku. Na ndagoka kũhakũra. Agoka kũngania. Nĩ kũrĩ moigaga metereire oke mahonoke. Yes. Na ti kũhakũra kahakũra. Nĩ kũngania kũngania andũ. Picking. Agoka gũpick a prepared. Ndagoka kuhata ni gupick ni uri ungeita mbembe na mboco uke uthathauranie mboco na mbembe. You pick the beans, you leave the maize down. Rapture is separation. Nikio kwerirwo cikuranire. Augire ngano na thawani ikuranire. Na akiuga gutigakorwo mundu ukumunya. Muraika ni agoka guthathaurania. That is the work of angels. True. That is the rapture. Rapture ni araika magoka mahuga turumbeta ri tugatunga Jesu rĩera-inĩ by the command. Na mugambo to ni gwathaga tharaika mahuga turumbeta. The final trumpet. Kwaja wajekira guo ukĩnjĩra nĩ rehearsal mareka. Thaici nĩ rehearsal mareka. He mundu urigite kugea heaven experience. Athi matu-inĩ ri ati augaga akorire ati agĩcerio tu matu-inĩ agĩcerio nĩ Jesu. Very true story. Agĩcerio nĩ Jesu ati ni akorire handu araika meho. Mena turumbeta. Ti mundu akaruma akiona maroya karumbeta makagambia makoya karumbeta ukona mahuha. Akiuria Jesu atiriri kai ukona kiganda kia music gũkũ. Akirwo riri they are rehearsing. Ni rehearsal mareka. Jesu akira ucio atiriri niĩ ndĩ ready, araika me ready, na saints in heaven are very ready. Kiria twetereire ni command from my Father. Akirwo the church is not prepared. Na twetereire command. We are waiting for a command, one word from God. Ton Jesu augire ni Ngai ugathana kanitha ogirwo. Jesu akiuga niĩ ndĩ tayari. Araika me tayari. Akina Petro arĩa me matu-inĩ me tayari. Kiria gietereirwo ni only command. Toria munene wa jeshi angiuga riu ndirenda mume muthie Somalia. Yes. That command. Uria maikaraga merinde na indo ciao cia bara. Yes. Nginya munene arie.
Yes. So the rapture Jesu arugama riera-inĩ rĩ nĩguo caught up egekĩka. Itagwo the second appearance, and he will come for a prepared church. Prepared church ni mundu wothe uthiete na mithiire ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo nikio maandĩko mugĩte arĩa metĩtwo nĩ aingĩ no atonyi nĩ anini. Jesu ndaroka kũrĩ aingĩ ete, aroka kũrĩ arĩa athure, the few chosen. Au nĩ ndekũria kĩũria kĩ arĩa mahunjagia na rĩtwa rĩake na matimũĩ. Tondũ cira wao wĩho nĩguo maandĩko marauga. Maingatire ndaimono rĩtwa rĩakwa akĩmera ndĩ kũrĩ andũ marauga atĩ tha cia Ngai nĩ nyingĩ tũtũragio nĩ neema. Mũndũ agathiĩ akehia akauga neema nĩ nyingĩ. Kĩngwĩre maandĩko maugĩte angĩkorwo ũrĩa twĩtĩte nĩ mũtheru no nginya tũikarage tũrĩ atheru. Jesu aragĩra kĩndũ gĩtheru barothi. Jesu aragĩra kĩndũ gĩtheru no cio mũtheru niwe wĩtagwo a prepared church. Ephesians chapter 5 and verses 27 irauga atĩrĩra kĩthome kiugo kĩu. Na nĩ ngwenda ũrĩa ũrathikĩrĩria ciugo icio nĩ cia bata mũno. Na mũndũ wĩna kĩũria andĩke tu kũrĩa YouTube twĩ live, kũrĩa Facebook twĩ live. Make sure wa share the video ĩrĩa ĩ Facebook na kũrĩa YouTube na wa link iyo ũikĩrie mũrata guo ũmwĩre ndũ nĩndakũria kiugo gĩkĩ ta gĩthikĩrĩrie wega nĩgetha ndũkanore na ndikana kwage matu-inĩ tondũ nĩ ũru mũno tũrĩ na mũrata nĩ ũmwendete nĩ ũmũsupportaga nĩ ũmũrĩhagĩra nyũmba tũndaikaire wega ũcoke ũkamoga matu-inĩ. To be too painful. Very painful. Ephesians chapter 5 verse 26 and 27. Ekire ũguo nĩgetha arĩkie gũthambia na maĩ kanitha wake ũgathera aũtue mũtheru na mũgambo wake. Ningĩ ekire ũguo nĩgetha egĩre na kanitha ũrĩ na riri. Point number 1. Kanitha ũrĩ na riri ũtarĩ na kameni kana kamũgũtha. Barothi Gacibu ĩno nĩ hũrirwo bathi nĩ mũtumia wakwa Ngai amũrathime mũno harĩa arĩ. Gacibu ĩno nĩ hũre bathi nginya ndĩragũthĩka. Kamũgũtha nĩ kuga atĩrĩrĩ ĩno Saviet rĩ ĩna kamũgũtha. Nyamũ ĩno ti hũru bathi nĩ hũre bathi kweli? Aca. Ĩno ti hũre bathi. Nikio ĩgũnyagũnyĩkĩte ũguo ena mĩgũtha. Nĩ andũ aingĩ thĩinĩ wa kanitha marakrimu nĩ a white nĩ ahonoku no maihũire mĩgũtha. Jesu aregĩrĩra kanitha ũtarĩ maandĩko mauga egĩrĩre kanitha ũrĩ na riri, a glorious church, na gĩthũngũ kĩngĩuga radiant church. Kanitha ũtarĩ na kameni a sport. Tisho mũndũ ũcio ndarakaraga akahiũkĩrwo akaria ati ndatharagia mauta macio ũguo. Kanitha ũtarĩ na kamũgũtha. Kamũgũtha ndakuonia. Arafu ona ũngĩkorwo haha rĩ niho ka karabati ĩkoragwo ĩ haha ũguo. Rĩu karabati ĩyo kana kaũndũ kangĩ ta kau nĩ gũkorwo ũrĩ mũtheru. Akagĩra kanitha ũgakorwo wĩ ũrĩ mũtheru na ũtarĩ na kaũgũ. Period. It is the work. Your rapture. So Jesus is coming for a prepared church. So rapture, the rapture topic ida yufaro tutigireki omude. I know. Jesu agoka arugamerera-ine. Kanitha mutoke. So second coming of Jesus Christ. The second appearance, the second appearance, he is coming as a groom. Ali muhikania. Matthew chapter 25. Ohoro ile to 10 virgins, the 5 wise and the 5 foolish. Na the 5 foolish matiarĩ prepared. Na Barothi ũngĩthoma Mathayo 25 yaragia airĩtu aya 10 othe metereire mũhikania. No atano matawa mao matiarĩ na maguta maiganu. Atano nĩ meigĩire na njerikani maguta tondũ nĩ meciririe atĩrĩrĩ mũhikania ahota gũcererwo gũka no oke thita cio tuko no oke late hours matawa makorwo nĩ mahorire kũreke twĩkuĩre na gacuba maguta. Na rĩrĩa mũhikania okire nĩ agĩũka late hours aya wise nĩo matonyire kĩhikanio-inĩ. Aya angĩ mathi kũhoya maguta makiuga tũtina makũmũigana thiĩ mũkagũre mathi kũgũra mũhikania agĩũka oka makĩhingĩrĩrio nja. Mathayo 25 ĩyo ĩtagwo rapture. Rapture in two types of people in the church. Unprepared church and prepared church. Na ndiyo kana tũrĩgia na gĩikaro
Yes. Tagiki gya kwariria prepared church and unprepared church. Nigetha tugwete maroro macio ne mariku. Yes. Ndugakorwo we ni ucuga kutagwo tondu ni urutaga taithi nene. Eni. Ugeka mehia. Kihogira mahoya maingira baba shandara. Ugathiomero muno. No ndungiingatwo. Ndungeherio haria ona ukorwo kuri tuga priest muiga na hau ri. Ndungiorio ni mundu. Tondu hakigina. Bahasha yaku ni ndito. Na nikionaga. Ni wakwa taithi ndiandikaga ritwa. Ndonuhu. CFF. Tondu wahota kumenyaga ng'ania ni arutaga nyingi. Uguo nehia ri ukaigua hinya kumwira. Tondu ore mundu araruta mbeca nyingi. Agane ni egukuikia muhuko. Urimenya akagina ni geka ati. Riu ni gwitu ndamerire rimwe. Nie muoka kanitha taithi ni yaku na nga ni nyu mukorania na Ngai. Waga muoyo ni taithi ri ni we ni we mukorania tondu ri party ni yothi yothingu. No ndukandike ritwa. Tondu ni nyonete ni njikarite baruthi hujetie miaka 20 something. Koguo ni njikarite kanitha-ini muno ndi assistant pastor for so long. Na ni njui maundu maria magatwarira andu kwa ngoma. Na hujia na kimwe ni mbeca. The love of money. Na gwikirira muno andu aria marutaga muno uka frustrate a house girl. Uri uraruta magana meri bahasha. Riu ni gwitu ndamerire house girl na mundu landlord inyuothe kirai bahasha na mutikandike ritwa nigetha ndimuiganani nigetha ndona house girl ngona landlord. Ndona landlord ngeciria ni house girl. You get my point? Nigetha ngahota nigetha kanitha ethire irathi. Kanitha ti ya classification. Yes. We are all the children of God. And Jesus is not coming for classes. He is coming for a prepared church. Neo rapture. Kanithota coming. Kanithota kaugo. So the second appearance, the third appearance ya Jesu agoka ni second coming. The third appearance, Jesus will come as a king, not as a groom. Second appearance, neo rapture aroka emuhikania. Third appearance aroka muthamaki. Niyo itago second coming. So muthamaki oka guthamaka. So Jesus, the second coming, Jesus will come to reign here on earth. You get my point? The second appearance, niyo rapture, Jesus akaruga mariera-ini capture the church. He caught up the kanitha woyo. Catch up the church. Out wale miaka mugwanja kanitho gathi honeymoon miaka mugwanja. So between the second coming and rapture there are 7 good years. Hidio kwina maundu marekika guku thi metagwo tribulation. Good. Na hau niho ngukaga to ni njigua gweta no anjite ho tribulation, great tribulation na tribulation. So aya matigwo ri. Yes. Kanitha woyo ri. Matigwo ku. Aya matigwo guku thi. You see, kanitha woyo, when Jesus will separate the church, na faruthi hau niho twerekeire. Ndika ni uiguite heka gathetu iregite guthoma ya Githweri. Yugite ndini moja kuanza rasmi, a Christian newspaper. Ndini moja kuanza rasmi mwaka wa 2022, next year. Pope ni aregite gucemania na munene wa Ithramu the ngima na agithie Iran. Na aracemania na munene wa Judaism na makahurwo bica hau na munene wa makanitha ma kiroho marauga 2022 makuthondeka dini iyo na Jesu Kristo ndagetikira tondu umuthi tutirari uhoro wa end time nituguka twari nginya uhoro wa Afghanistan. Yes. Nituguka twari uhoro nginya wa Haiti. By the way no menya Haiti ira kurakwire andu 1,400. Undu ucio ni ura ndigithio na he mundu anjui kama bururi mamwe makome marume Afghanistan na Haiti thina wao niki. Na Haiti gito kumarwagire president. Maramushutire. Ni maramushutire. Afghanistan president yo arori. Na Haiti no iregete gukua andu 300 ni githingithia. Reke gutariria America currently kura gwitagwo Arizona. Kwina urugari muingi muno rorogana. Nie ndi na rujaritie no akanja he mutu rathikire ni urugari. Urugari na mwena wa Canada raini yo yothe. The heat. Kenya Nairobi Kenya ri heho ethiete mieri igana. Twi mweri wa gatano, mweri wa gatano, wa gatandatu wa mugwanja wa mieri ina undu tari wekeka guturite heho. Australia ira ndireragira Al Jazeera. Australia kwina a very strong wind bururi wa Australia. Ruhuho rurathina 150 km/h speed. Baruri ungitwarithia ngari yaku 150. Uthia wakiria andu matawa. Ati ona kiura kingi ona kathungura kangihituka na ni wagaragara.
ruhuho rwa speed ya 150 ti thako. That is Australia superpower country. America urugare ucio. France ira ndiraiguire anga kwina mwaki munene muno muracina miaki yakanite mabururi nginya Australia kwina mwaki. Australia naguo ndiraigua America party imwe ina flood andu ni manjetie ku evacuate. Na ndiye kana nigo covid iracokereirie America. He madam turagia nake aranjira guku tutirekira mask ni turambiri guciekera ringi twina karia karari India koru muno nagacokereirie na kaderota undu nginya UK ona andu matirauma nja na kuone gwikiritwo lockdown ban. New Zealand ndironia ni rekeire lockdown tondu ndi uka twario horo ucio tondu haria twerekeire horo wa microchip na microchip ni ratuka twikirwo computer mwiri iria faruthi ona ni mwenyewe ndigwitikira vaccine andu mathima vaccinate no problem tondu ni maraturia muno but yakinya microchip mundu ndagetikire gwikirwo computer na because the antichrist is coming kira giatuma turehe undu ucio nundu wa tribulation. Yeah, sure. Because rapture tribulation yegioka ri kanitha ndugakorwo kuo ndirenda kwerethera wega ha kwina 3 stages ciganitio ni Bible uhoro wa difficulty times, tribulation and great tribulation. 3 stages. Difficulty times ni iria turaikara tha ici no ni ira kwina ng'aragu Kenya 2.5 million na bado na ndikite undu tondu national ni aria mara exhibitwo ni government aria thirikari yowe so aria mena Nairobi marararira na ingi ngoda kuga atiriri those are difficult times ni gana thaci maremetwo kuriha school fees maremetwo kuria ni tene joria wira wakwa no wa guteithia thimu ino ndiramenyitire hwa ngithoma message chance ndia ina cio ngaite k 40 almost 40% ya message icio ciothe ni andu marabatara uteithio whether ni biru magite mundu ona erorie korona agikua cukuru kwanja cukuru ndumirwo haha uthi mwana wakwa ndira coke hari andu nginya mahuragira ngo ngarigwo ngumera atia. Those are called difficult times. We are living in the difficult times. The difficult times will hand over to tribulation. What is tribulation? Tribulation ni 66 iroka. Between difficult times. Ukisoma thini what is it 2 Timothy chapter 3? Is it the second or first? Iroga in the last days. Kethoma kiyo faru ni bata thome Bible. Ni no jarie muno jai guthoma Bible. Ati umuthi uyu umagaraga heido no nginya okue mask ako wena ngari no nginya okue ga sanitizer. Riu kiari horo wa difficult times andu mara understand ni atia. Yes, Kuritu muno. Ego atire thini wa 2 Timothy chapter 3 verse 3. 2 Timothy chapter 3 verse 1. Gwenda umenye ati matuko-ini ma muthia ni gugakorwo na mahinda marito. We are now in those times. Matuko-ini ma muthia ni gugakorwo na mahinda marito. Faruthi all over the world. Ti mundu rahica ndege thi America. Tene mundu athi America within 1 year. Udevelopete wa kanyumba ya gorofa 10. Thaici wathie biru ciroka hau. Wewe UK biru ni icio. Yani una mbeca irio ni cia kuriha bills. Kama tumia turariria nake. He kanyamu araguraga ndiramuteithagirira kugura guku. Aranjirie guku faruthi ungikoma wena wathira. Yes. Tondu biru iria cikoragwo kuo. Yes. Aje kunginya no uthi overtake unutwo ureherwo biru. Yes. And that is why in those superpower countries depression iguru muno. Depression anjirie biru iria ri haga. Ukona ona ndaguo ni gukoma muthenya ona ndaguo ni guthia ofu. Tondu wathi ofu ni hathara. Good. Riu matuko maya turi marituri kuringana kiugo twathoma ri nigo ngari iria irakua andu image ikimatwara kuri the rapture. Kuiyo gwa kanitha the separation. Na after rapture kanitha Jesu agira athie naguo ri aria magatigwo ri etagwo kwina kindu gitagwo pre tribulation, post tribulation na mid tribulation niguo gayanetio. The pre is before tribulation. Ni rapture kaokira. That is difficult times. Na ni kuri post after tribulation. Na mid during post ni during tribulation. Na ni kuri mid katagati. So what liria yo thega netio 7 years, 3.5 years, no 3.5 years, no 7 years. Miakeno mugwanja ri kanitho gakoroko. Aria meguku thiri magakorwo magika atia. Ohihi ri makorwo magithie gwitubira. Ohihi ri aria makorwo matigitwo guku thiri makorwo magika atia. Ni wa imagine faruthi roho mutheru ni athie. Kindu kiria githeru ni giathie. Thaka Jesu niyo ya kanitha.
thakame riu ni akauka ni thakame fresh to Jesu ario kanitha rio kuo riu aria maguragwo na thakame ri ni mathie riu thakame ndiri effect ono ngigweta thakame ya Jesu ndingiruta wira wari gukuma ngoma ukauga in the blood of Jesus ukero the blood iriku yomire wathie kuga neema ukero neema ra disappear miaka yo mugwanja ndakwira baruthi ugo mistake ire nene ungika ni gutigwo mistake ire nene ungika ni gutigwo ni karumbeta ungi miss rapture hohoi mai na netori ukatokwire ungitigwo niki niki kigatuma ungitigwo ni rapture kaba mahinda maya maritu turaikarama tondu maya maratuhaririria Jesu kugira kanitha gukira utigwo ucemani na tribulation tondu hari difficult times tribulation and then tribulation 3.5 years cia mbere will hand over to great the great tribulation hari ambakuriria mugwanja ngai yaitiria guku thi nigua kuria uiguaga mai thi yothe makahana thakame kuria woka andu makarora ironda matarahona kuria riua rigaikũrũkio tiga urugai uroraga andu America Arizona na kuu urugai uria riua rigoka riikũrũkio kuhindi riua rigaikũrũkio few centimeters guku thi few centimeters no menye scientist merigite kuga gacungi karia gacungaga riua getagwo ozone layer no rikato githoma horo ucio the ozone layer maraugire gacungi kau ni kara grow weak ke hakuhi gutwikana nikyo kwina kindu gitagwo global warming ndona micemania ikaro ni atongoria the ngima maririo horo wa climate change the climate change the ozone layer gacungi kau ke hakuhi kurekania ati ni ka weak because riua rituguthaga na kindu gitagwo radiation riua tukinyagira na radiation so gacungi tondu gacungi kau ni katoma riua gacungaga riua rigatucina indirect riu ni karatuikana riua ritucinaga direct Revelation 16 irauga ni kuri hindi riua rigakanaga ta gicinga gwakana ta gicinga na andu ni makahia maigue ruo koguo ni kumaanisha every vegetations ni koma rukungu rwakorwo ruingi mundu ekira kobokobо cia rukungu tondu wathi kuranga rukungu ri rukauma na nyama yaku tondu riua rigukorwo riri hiu muno itago great tribulation the church igakorwo irapturetwo bakuri icio mugwanja igoka hindi ya great tribulation the church igakorwo paradiso because rapture Jesus will cut the church and will take it dararia hafaruthi nigetha majerewe wega rapture it is the separation of what separating a godly person that is prepared church yabe herio guku thi ithie na Kristo miaka mugwanja next time ni ndioka gutariria horo wa riri wa paradiso ni kigakorwo and the rewards in paradise for those 7 years because saints magakorwo magika maundu fulani kuria paradiso na aria magatuo guku thiri hekire magakorwo makigerera hena aria makuire rapture itokite aria makuirwo na tene matikamba kuriuka aria magateso ni aria magakorwo matigitwo thi you get my point tondu aria makariuka ni aria me thiini wa mwathani matunge mwathani rira-ini no aria makuire matari thiini wa mwathani acio still mire yao in the grave suru cio cie hell aria matigitwo ri nio magakorerwo ni 666 na great tribulation kuhera gutheri lemi maandiko maugaga thina uria ugakorwo thino nduri woneka kuma riria Ngai ombire thi ungiona kiugo gikiugo guo thiini wa kuguririo ati ruo rure rwakorwo guku thi kuma riria Ngai ombire thi rutiri rwakorwo kuo ni hoyaga muno ndikana kororo faru hari buru etagwo kiriroro-ini two ni ndungata nyendete muno Njenga wa Shushu yes na ugithikiri nyimbo cia Njenga wa Shushu iria retio horo wa revelation ri he ucithikagiririo karigwo ai ikagwa ikaratia ona nyambere ni inete rwimbo akauga hoyaga muno nie ndikarware ironda iria itakaonago andu makariraga ni ruo magicaragia gikuo ndio kasoma Revelation 16 ohoro wa great tribulation so rapture the difficult times the boundary between difficult times and tribulation is rapture. Then the tribulation will begin. In the mid of tribulation, 3.5 years, niguo another 3.5 years, you got share the love of God. So between 3.5 and 3.5 final, hagakorwo the
Antichrist, the ruling of Antichrist, the introduction of 666. Newege euke uhoro wa the wrath of God. Then after 7 years, the reigning of Jesus euke. Haria Jesu agoka, athamake miaka 1000. Tondu niho turorete. So rapture is caught up. Johnny Ndung'u ina rwimbo rorori ukarora nako. Yes. Ndio yakinya ukarora nako. Na mehe igoto. We ihoto biũ. Hoja rĩu na ruoma. Aikohe mundu urandika ri. The rapture versus second coming. Rapture is caught up. Second coming, believers will return with the Lord. Rapture ni kanitha koyo. Second coming ni guka Jesu agoka hamwe na atheru. Aria maathire nao guthamaka miaka 1000. Point number 2. Rapture will happen before the tribulation. Second coming will happen at the end of tribulation. Haria miaka 7 githira. Iyo ni Revelation chapter 6 ginya chapter 19. Point number 3, rapture versus second coming. Believers are taken from the earth. That is rapture. By God as an act of separation. That is by Jesus Christ as an act of separation. 1 Thessalonians chapter 4 verse 13 to 17. And 1 Thessalonians chapter 5 verses 9. The second coming and believers are removed from the earth. Tondu riria Jesu agoka guthamaka miaka 1000 na ni believers makorwo tu magitecwo guku twaikara no miaka 1000 no period iyo niyo igacoka the end of the second coming Jesu akireign nigo judgment day igoka. According to the scripture will be an instantaneous hidden event or it will be a hidden event. That is rapture. Rapture is a hidden event. You get my point? Hidden event ni kaundu kehithite. Ore tuga ari magakorwo magithii githii umwathi ku ni kaundu gakanyita andu abruptly yani uteregereire. That is 1 Corinthians chapter 15 verse 50 to 54. So it will be a moment. That is a twinkling of an eye, a hidden moment. Second coming will be seen by everyone. Revelation chapter 1 verses 7 ginyara mamu thecire na itimo. So second coming gutire ritho ritakamwona. Faruthi Jesu agicoka miaka 7 igithira. Othe magakorwo macuthiriirie andu ni makona Jesu. Hau ni honaga mbica iria cikagio cia Jesu agioka ikarire barathi. No anyita video when Jesus sitting on the horse and a saints ona Enoko ni arathire akiuga Jesu agoka hamwe na saints. Agakorwo hamwe na saints na araika. Na hau ni hoka ikarire barathi ya white. Ena mbuto nenema mayuka guthamaka guku thi. So second coming is the coming of Jesus Christ to land here. So the difference between rapture and second coming, rapture Jesu akarugama riera-ini. Second coming agoka arugame Mount Olive. Ni ndathira Israel 2 years ago, you know. Na kirima kia Mount Olive niho Jesu akaranga na ikinya kuringana na kiugo kia Ngai. Na hau aranga ni gukagia 3/4 yathi ni kage na shake up na ugithi Israel Mount Olive othaici kwina Mount Olive ina crack tondu Bible yugite ria Jesu akarugama hau crack kirima kiu ni gigatuka na gatagati thaici marauga ati scientists maraugire ati ni kianjitie gwatuka no Jesu no roka gukiranga yatuke because the second coming Jesu agoka kuthamaka Jerusalem ino iho this current Jerusalem. Na agoka athamake miaka 1000 ena rod of authority. Ena muthigi guoko. Rapture dagoka kureign. Guthamaka ni reign. Rapture akoya kanitha as a bride ni muhikania wagira muhiki. So akarugama rera-ini na itu tuoyo tuthie. No second coming agoka hamwe na aria athire nao. Okay, arage guku thi. So the difference between second coming and rapture, second coming ni gukagoka go come. My question is hindi wa gukari na kanitha ni yambire yoyo rito ni rapture ni gukiambiriria ri oka guku nthi riu aria moiru kana kanitha yoyo igakorwo guku thi kana aria matigirwo
ariko acio mathire nao aria mathire nao ri ni kanitha you know let me explain here there are 3 types of elect elect ni aria athure ungithoma thiini wa Mathayo 24 hau tuguthomaga ri Jesu mandiko mugite unless the days are shortened no one will be saved gutiri ukahonoka but for the sake of elect when we nyandikite gabuku kandikitwo meeting Jesus Christ in the air ni njaritio horo wa 3 elect elect ya mbere ni kanitha niyo marairo unless the days are shortened gutiri mundu ukikahonoka mundu tathomete ibuku riu ni ugore fatara but for the sake of elect ni tondu aria amurere thiko icio ni gakuheyo tondu maundu maria mekuo marito ri Jesu no asho rapture Jesu rapture is a moment Jesu no ashoke anytime tondu difficult times na morathi maria marathirwo science ri ni hingite twetereirio 666 kumenya antichrist no na barere kumira thandodo na no gwende gukwira baruthi na maundu ma ndiraria ni marito muno but very important bara ya Afghanistan ri ndie kana ni ufuatagirira international news let me say this Russia ri iraugire we are not going to comment recognize Taliban magithamaka kiria Afghanistan America iraugire atiriri we don't recognize Taliban maikoronio megukoro me government ya Afghanistan icio ni super power country thatu iria irarehe thandodo America uga atiriri tutiramuricognize Russia ri iraugire atiriri twi 50-50 China ri iraugire we are going to work with the Taliban yakwira atia yakwira atia the central umenye Middle East niwe koragwo maitho makanitha what is happening in Middle East ni kanitha wagirio hinguke maitho na manimo Jesu ugire muona maundu maya makihanika ri mumenye ni rapture oka nicio citako difficult times so we are living in the time that the days can be shortened any time from now iyo ni rapture riu ayo rajurio horo wa elect ri mauma kuria moka guku ri ni magoka guthamaka tugakora baruthi ekoro no atigirwo no wendo gugitigwo tugakora andu aria me guku the still they are there because things will be normal no ru gakora andu mena 666 gutire kugura gutire kwendia na ni ho the second elect maraingirira ni kuri andu miaka 3 na nuthu makarega gwikirwo 666 kanitha wathie ri roho mutheru ni athie Jesu ni athie neema haiko kovu hauko na onogikaira Jesu ndakikuhonokia na hau ni ho gatumo the two witnesses farothi hau ni ho igwa andu makehonokia na thakame yao because riri ukarega gwikirwo namba ya 666 taru andu aingire mathikagiriria ri ni moy ungitigwo ni rapture wena chance ya guthi matuini wena ni ukahe opportunity na opportunity ni kurega gwikirwo 666 ni ugererio mathina to ni namba ya shaitani nawe ugererio mathina tondu out of ngiri 1 ri andu ngiri 1 no ukarega tondu urahetukirio kwe kundu thitima urahurwo cuku ugaikio kundu barafu-ini ukaingirio ta freezer ukahanaga ukomera mage succeed nduragura ndurendia ndungihaica ngari ndungika banking ndungika mpesa yani uhute no kaba guikara ukue ni ngaragu no hindi yo gikuo gigetha mundu kiu ate wagire gikoraga gigathia ria kamuti ugathia gwicuria na kamukwa wathi gwicuria kamukwa gakwira ndiheto permission ni gikaimo uhoti wa kuraga andu for 7 good years kai uri waigua gikuo githie rifu gikuo niguo kiuragire andu ingi tha ici ungithoma Isaia 5 irauga jehanamu tha ici no kwara merarama ni uri andu maingirire kuo ungithoma Isaia 5 irauga hell ina appetite ya iguru muno appetite ya hell iguru tondu andu maraingira hell ni ingi muno because out of 1000 one person is going to heaven 999 are going to hell are falling to hell kugu hari andu ngiri 1 marakua umwe athia matuini 999 makoma magiteka hell so Isaia 5 kauga atiriri jehanamu no kwaramia iraramia kanua so appetite yayo iguru muno ucoke uiguhe miaka 7 gikuo gikaimo appetite gikaimo uhoti wa kuraga na gigathie rifu mundu athia kuyuraga gikuo kinyite ta kauga ndathira rifu ya miaka 7 ndaimirwo uhoti wa kumuraga riu gikuo gikakorwo kina portion peke na ni uhoti wa Ngai because death
the power to kill and to make life ndiko hari shaitani iko kwe Ngai. Sin nĩyo yarehire death, no Ngai eno hoti wa kũrũgamia gĩkuũ. True. So arĩa makarega gwĩkĩrwo 666 mauge kaba ngue Jesu nĩ ndaigua pastor Gĩtahi akiuga wĩkuo na nĩ ugire arĩa magatigwo nĩ magekĩrwo nĩ marega 666 nĩ magathi matu-inĩ. Kiugo kĩrĩa mũtungatĩri ũcio okire kũu matu-inĩ wĩtagwo Gĩtahi wa tũratwĩraga rĩ nĩ ndetĩkĩra rĩu kaba negwo ukagererio tocha ukagererio te ukeo ni matiambaia to matiambaia to matiangiaga kuoya ni kurutirwo watho ni uthire ni urengirwo kiara nikugethira ndaguona ukarengwo kara ndurakua arafu riu ukarengwo ukaingerio machine-ini ukahango tondu ni gukarutwo watho na andu maga kwimenyerera tondu ho turorete the judgment the kwina law irihetukio finally international law. If you will not be injected, if you will not receive the microchip, you will be the enemy of humanity. Tondu we nĩ cause death kuri your neighbor. So you must, tondu maraugire scientists maraugire marathondeka ka microchip. Ndirathomire handu Pentagon, the scientists marathondekire, they have discovered a microchip that is detecting coronavirus in your blood. Du nyamu yo wekirwo ri nira guthoma, then they are going to the further step ya guthondeka ati marathondeka kange ga ku detect in the air. Farothi twarigania nawe kamashini wina ko hau ugo ni itari twarigania korwo ndina corona kiuga nyamu kararira gaga sigino kuria mashini ni cia thirikari nawe mashini yo gakwira mundu ucio muriganetie nake ena murimu ndukamukuhiririe. Riu mundu uri ukarega gwikirwo akerwo atiriri you are the enemy of humanity. So ukarutwo watho that person no oragirwo. Mundu ucio no oragirwo. So it will be a murder case. So judgment ikahetukio kuragwo. Riu hau 666 niho gokira. Kanitha wa Kristo okay au caught up. Farothi maundu ma ndiraria tia Afro Cinema continue shortly after break. It is the true what is we are after that is turayonera na maitho maitu. Na maundu maya ndiraria haha maundu maya na mundu akaririka na mutungatiri yo gwitwo Gitahi. Tondu nde tweno ndiraria Farothi na muthikiriria we mwiroreri hau uri. Let me tell you, it's not a joke. Nie ndinoka kwenderia mundu guoya, but I have come to speak the truth, and the Bible says in the book of John chapter 8 and verses 32, we shall know the truth, and the truth will set us free. Tutigotora na deception. We will not sugarcoat the gospel of Jesus Christ. The truth must prevail. Na Farothi, the second elect, aria makarega wikiro 66 niguo makahango morago, they will be given an opportunity to die. Na makua ni makajoin the saints. Na hau no second coming magoka mariuke maikare hamwe na aria mathie hindi ya rapture. The third elect ni Jews, the 144,000. Ngai ni aka point 12,000 tribes of Israel, 12 tribes of Israel, every tribe 12,000 people. 12 times 12,000 is 144,000. Iyo ni itago the said elect. Acio matikahonokio ni thakame, acio matikahonokio ni kurega 666, acio ni tribe of God, because Jews is God's tribe. Ni akahonokia tribe yake andu 144. Nacio ni aria makahinguka maitho mamenye antichrist tondu agoka kuruta sacrifice muthigiti ura kanitha Sulemani akire wakitwo muthigiti thaici ni ukamomoro na wako riria antichrist yagoka ni agathi kuhoreria bara tondu Jews ni magakorwo na thu na thandu ndo ni kaumira ni agoka kuhoreria Jews. Riria agoka kuhoreria Jews ahorerie the other ikire ihane ta hagea thayo na niho thiini wa 1 Thessalonians chapter 4 Paulo arauga riria mukaigwa peace and safety ati riu thi horerete ina thayo na kwina ugiteri. Jews merago riria mukona uguo mumenye bas kugiro kwanyu, that is the second coming, and that is where 144,000 makahinguka maitho tondu riria antichrist agathi kuhingura hekalu kuruta sacrifice magiciria niwe Messi yoroka kumahonokia. Jews akaruta sacrifice ya nguruwe, na ruta sacrifice ya nguruwe ni moe kuringana na Jews custom. Nguruwe
nĩ abomination. Nĩho Mathayo 24 verses 15 yarĩtie. When you see kĩrĩa gĩthahu kĩarũgama harĩ hatheru, rĩrĩa makona mahingũke maitho. Na hau nĩho rĩu twathi mĩaka 7, the second coming. Saints arĩa me matu-inĩ moke hamwe na aya mararegire wĩkĩrwo 666 na the 144,000 na 144,000 magakorwo mathurĩtwo nĩ Ngai. Nĩo maandĩko moigaga ngĩona andũ 184,000 144,000 makĩinĩra Gatũrũme. Ngĩcoka ngĩrora ngĩona kĩrĩndĩ kĩnene mũno, thousands and thousands of saints mena makĩndũ guoko makĩina rwĩmbo rwa Musa na Gatũrũme. The song of Moses and the song of Christ. Ithu tutikaina rwĩmbo rwa Musa. The Jews will sing the song of Moses because matongoragio nĩ Musa. Ithu tukaina the song of Christ tondu ithu tutongoretio nĩ Jesu Kristo. Moses was for the Jews. Jesus is for us. And that is why Paul rĩrĩa atomirwo kũrĩ Gentiles. Akĩrothio kahunjĩrie ndũrĩrĩ ciothe. Maromereranie. Good. Hey. Well, so point number 5 dekie ni riri rapture versus second coming. Rapture point number 5 it could have it at any moment ni dauga na number second coming it will not happen until certain events take place. Ugithoma thĩinĩ wa Mathayo 24 verse 15 to that, Revelation 6 to 18, Second Thessalonians chapter 2 verse 4, ni ukora maundu macio mothe. Ni certain events ni kugatiriri he maundu second coming, he maundu makamba kuhanika ni between rapture and second coming. Ni hodauga tribulation and great tribulation, maundu ma 666. So events, there are some things will happen. Events kwina bakori mugwanja cia the wrath of God ichoke reu meketo. So the rapture, in short, rapture and second coming, rapture is for a moment, second coming is after events. Shifrani. Mothe ginya arĩa mathekaga nĩ magire mĩtheko. Nĩ ũrire? Hapo ndonaga hiyo mothe gũthũkire. Ũguo nĩguo gwako kuhana na tutinoka kumwikira guaya no tuka kumwira gwe kundu turathie gwikare wiharirie wenda gutigwo mathina maria magakuma thutha nimo maingi gukira maya turagerera tha ici. So ne njoroiga ne kuritu hindi wako gwe kuritu makiria hindi kwa ja difficult times na hindi kanitha gakuo riwe otigwo riu ndeciria topic ino ti ndeku tondu he maundu maingi muno prepared church na unprepared church tutihutetie na ni no nyende muhunjie witikire corona oneke Wednesday no weronka same time nigetha andu atumire atiriri maundu macio turari horo wa mo unprepared kuri unprepared church niki kingituma utigwo we niki kingituma biu koro orari mushirika orari taitha ni rarutaga offering yani hau hatire handu ngirutwo mahitia kanitha nduratiraga register ngiroro wi sawa na ni urekaga wega no he undu urekaga utarata na ikio twaragia horo igi ginya unforgiveness na bitterness kuri andu gakora ati maundu maria mangi mothe wi sawa no urokaga wi na unforgiveness kanitha utigwo tu uguo neguo matu-ini ti haha njira ino ni njeke njia hiyo ni nyembamba yendayo uzimani niguo Jesu augire gacira kau nega magakoe gaceke no menye gacira kau gaguthi matu-ini nduthia wambite githuri tuthi uguo maandiko mugite ni gacira gathiago na ugi na gathiago na mwena ungigwa gacira gaguthi matu-ini njikano na gacira kangi twakungaga cukuru ka shortcut ona he andu matura wa Facebook ino ni frat ya andu akawaida no ka matu-ini ni gaceke arafu ri uria kambateirio kona mundu arakinya gakarora akona kabeno ethiete frat na niguo andu ingi mareka umuthi uyu tari kwa mundu takwendete turenda kuigwa kiugo kiu we maisha maguku thiri mo mega no ri hindi yo niguo akaririkanaga kai nari korwo ni ndaiguire and then ati gutire uihinda kana mathaa ati no turikie show ino igwe ni kwahanika andu aingi ni makarira mona Jesu agiuka riera-ini riria Jesu agoka ri atiri undu kuga baruthi ndeto ici ndiraria ni ciama na
na no nyende kuga ũndũ ũmwe niĩ hakwa niĩ ndihunjagia ngĩ na cirika ingĩ ndihunjagia ndĩthondekere rĩtwa I'm not here to be well known niĩ ngoragwo ngĩarĩria ngoro ĩno na maũndũ maya ndaria angĩkorwo mũndũ ũgaya nĩ Christian netĩkĩtie Bible maũndũ maya nĩmo meho na niĩ ngondũmĩtwo kwĩ one single soul so mimi siko hapo ndio na congregation ya watu Pastor Gĩtahi na shirika ingĩ Pastor Gĩtahi nĩ oĩkaine mũno aca kĩrĩa ndĩraria nĩkĩo gĩa bata niĩ nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ muoyo-inĩ barothi na tondũ ndĩrathiĩ muoyo-inĩ nĩ ndĩrutanĩirie njikare ũrĩa Jesũ arenda rĩ nĩkĩo ndĩrarĩrio na ũyũ ũmũkue mũthiĩ nake muoyo-inĩ tondũ ti ithuĩ tũrathiĩ matu-inĩ niwe ũrathiĩ na nĩ ndĩrathiĩ niwe ũrathiĩ tini ti ithuĩ tũrathiĩ nĩ ndĩrathiĩ tiwe niwe ũrathiĩ tini o mũndũ eitaga kamũcemanio true ngwĩciria nĩ ũndũ wa hihi mũndũ ũngĩenda gũkũnyita njũĩ wĩ social media nĩ gũkĩgweta na namba ya thimũ tondũ ndĩramenya kũrĩa andũ specific megũkũhũrĩra mũhunjia ta njĩra atĩrĩ niĩ ndekire ona no nĩ ũrona ta ingĩtigwo njũĩ nĩ ũkũhũrĩrwo mũndũ enda kũhonoka rĩ handũ handire sometimes maybe ngĩmũhoera haha rĩ no ahũrĩre na thimũ anjĩre I want to pray with you na meja ya Kenya rĩ ndĩ WhatsApp ngĩkĩrĩ nayo they can reach me hwainĩ especially mathaa ma thaa 2 cia ũtukũ nginya thaa 4 cia ũtukũ nĩ ngoheanĩte time ya meja ya Kenya mũndũ arenda kũhũrĩra thimũ tũkahoya nao tũkaranĩria nao na barothi nĩ njũĩ ngũkĩte kwaria ũhoro wa magongona sacrifice nĩ njũĩ thimũ iria ingĩnyita nĩ nyingĩ mũno ta njĩra atĩrĩ tũngĩkona no kiugo ta gĩkĩ nĩ kĩa kwĩta kamũcemanio haha nĩho mũndũ ahingagĩra kanyũmba ga thĩinĩ akeyũria akeita niĩ njĩtagwo Catherine ũhoro wakwa na muoyo rĩ tũhana atĩa tondũ Jesũ augire atĩrĩrĩ mũndũ ũrenda kũmũrũmĩrĩra no nginya aikare thĩ acalculate the cost he kiugo kiugĩte the cost of following Jesus lazima uketi ufanye mahesabu ya kumfuata Yesu matuire nĩ mathabu mekagwo barothi he kĩndũ gĩtagwo biblical mathematics or spiritual mathematics ukeita kamũcemanio ũgeka mathabu ũkona ithabu rĩrĩ rĩkũingĩra na wega mũno na no nginya amend my ways nũmĩrĩre Jesũ Kristo yes wow tuhe namba ya thimũ nĩgetha tũcoke tũkĩrigie na mahoya namba yakwa ya thimũ itaheanĩte social media ndikĩrĩ andũ nĩ mathi tu manũmĩrĩre kũu nĩkuo bunjagia mũno Facebook Pastor Gĩtahi Daniel Donum CFF Pastor Gĩtahi Daniel Donum CFF mathi maraiki na mafollow page yakwa na YouTube teachings nĩ makĩria 200 njoka live barothi na thikũ ici kanitha-inĩ ta rĩu Friday nĩ ngako ngĩhoera andũ Sunday Ngoro service no manũmĩre YouTube live kanitha wĩha kanitha yo Happy Center thutha wa Greenspan Estate ũngĩkinya B Center roundabout o hau tu rore ũthi kĩnyũro kĩa maguta gĩa Shell kĩ hau rore mwena wa rũgongo nĩ kuona kĩbaũ gĩa Christian Foundation Fellowship CFF nĩ ũkora kanitha wa higa hau na no gwaka tũraka Ngai nĩ atũrathimĩte ona tũriganĩtie nake by the way tũrĩ o haha no fara gũkĩra true na rĩrĩ Henry Ara nĩ aroiga umetaja Catherine pastor umetumwa kwangu nĩkĩ etagwo Catherine aya Catherine wĩte kamũcemanio ona wĩtagwo Joyce hau ũrĩ ona we Peter mwĩte kamũcemanio o mũndũ aite kamũcemanio wĩke mathabu ma kũrũmĩrĩra Jesũ Kristo tondũ kiugo kĩu ndaria rĩrĩ agĩkorwo maandĩko marauga Jesũ arĩkia kuoya kanitha rĩ atĩ ruo rũrĩa rũgakorwo gũkũ thĩ rũtirĩ ruoneka kuma rĩrĩa Ngai ombire thĩ rĩ na rĩu kiugo kĩu kuma rĩrĩa the creation yagĩkire rĩ na rĩrĩa tribulation ĩkanjia rĩ atĩ ruo rũrĩa rũkoneka rũtirĩ ruoneka kuma na andũ maragera maritũma thaa ici andũ marauga mena ruo rũrĩa rũgoka baba mothe maikare na ndũrie kĩrĩgĩrĩro rĩu Facebook YouTube ni Pastor Gĩtahi Daniel Official Pastor Gĩtahi Daniel Official namba yako ya thimũ nĩ 0720 924 750 0720 924 750 na ũngĩya kũmenyita producer nĩ amekĩrire gatene ha screen oh that's good screen nĩ ũkũmĩona na website ni donhumcff.com website so God bless you barothi nĩ njũĩ he ngoro ndarĩria baba thĩinĩ wa Kristo Jesũ nĩ ndahoya nĩ tondũ wa ngoro ĩno ĩmwe na ũhoro ndaria mwathani nĩ ũhoro wa ma wandĩkĩtwo Bible-inĩ ndinaũruta kũrĩ Tales of Wamĩgumo
ndinaruta kuri Moses and kidnappers aca mwathani oro ndinaruta gwa Kakasungura ndauruta kiugo-inĩ gĩaku na nĩ mandĩko mandĩkĩte na ngĩkorwo ũyũ ũrathikĩrĩria nĩ kiugo gĩaku aigua niĩ ndahoya akorwo a candidate wa rapture baba ndahoya rĩngĩ akorwo a candidate wa rapture eĩte kamũcemanio acenjie njĩra ciake ndikũriganĩrwo kũhoera ũrĩa mũrwaru na ũrĩa ũragerera maũndũ maritũ wega waku ũrĩ o kũndũ ũrĩa ũrauma ndũrĩ ũrathiĩ tondũ thakame yaku no ĩraruta wĩra thakame ĩrĩa ĩhonanagia ĩhonie mwĩrĩ wake mũhe thayũ mũhe ũtorania nĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ciaku ũrathime studio ĩno rathima Barũthi wa Thayũ TV mũtheremie mũno mwathani muoe na igũrũ ndaria prophetically Barũthi TV nĩ ĩrathiĩ igũrũ tu ũndũ rĩtwa rĩaku rĩkagocwo tondũ nĩ gũthiĩ beyond our boundaries ũmũrathime no mũike wega rathima Barũthi rathima ũndũ wothe areka na any resource arenda you are the supplier na ũndũ wothe areka mwathani wa gũteithia the needy about the charity ministry ũmũrathime no mũike wega nĩ ndagũcokeria ngatho na ndagũtĩĩa in Jesus Christ mighty name we pray amen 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 yes. Amen. Well, so thank you so much na maita maingĩ nĩ njugaga kũrĩ mũndũ aigua biũ no ende gũtuĩka mũcirika nĩ kũraya tondũ no ende athiĩ gĩthima-inĩ kĩu anyuagĩre hakuhĩ ũngĩkorwo no igua biũ no ende gũtuĩka mũcirika wa Pastor Gĩtahi kũrĩa CFF Donholm hihi wĩ Kenya kana wĩ nja wa bũrũri kana no wendage atuĩke mũhunjia waku atĩ no ũtuĩkagĩra taithiko kana gũtũma offering kana thanksgiving ũkũhũthĩrwo namba ya 0720 924 750 0720 924 750 ona ikono warathimwo nĩ ũkwenda gũcokia ngatho ũkũhũthĩrwo namba ĩyo. So thank you so much Pastor Gĩtahi. Nĩ ndakena. Ndikane gũtũ promise gũka next week to enjoy session hiyo nĩ ya ndaigua andũ ngĩ nĩ maretereirio ũndũ ũcio. Nĩ sawa. Na matiroĩ nĩ ndĩramabangagĩra tondũ nĩ twarĩtie maũndũ maingĩ na topic nyingĩ no harĩ topic ndĩronire tũraima andũ na nĩkĩo nĩkĩo kĩraga nginya makanitha-inĩ maingĩ. Twĩkire Wednesday ĩno Wednesday rĩngĩ. Tũrũge ĩmwe tũthiĩ wengĩ. All right. Ndĩronire makanitha maingĩ ũndũ ũcio nĩ ũraga bakora andũ aingĩ matiũĩ ũhoro wĩgiĩ rapture matiũĩ gwĩ kũndũ marathiĩ ũguo mũndũ aikaraga ta tegũtũra gũkũ thĩ. Rĩu tũka gũkũririkania ndũgũtũra gũkũ gũkũ wĩ mwĩhĩtũkĩri we kũrĩa twĩtĩtwo iruga inene mũno makĩria. Ndankwĩra kũndũ njiguaga atĩ irio cia kũu iria atheru maigĩirwo nginya arĩa matũire fasting njiguaga he mũndũ waregete gũthiĩ akĩona atĩ bakũri arĩa me fasting atĩ akorire metha ĩyo nĩ ngari Wednesday wĩngĩ nĩ ngari ũhoro wa the Lord's table metha ya mwathani yo the last supper ĩtagwo supper tondũ gakorwo ĩ supper ya mĩaka 7 supper mũkĩgayagĩrwo mawĩra nĩ Barũthi andũ makagayagĩrwo mawĩra kũu andũ makamba gũthiĩ kũrĩa mwĩra ũkai mũrĩa mũndũ wothe wahũtire nĩ ũndũ wa thamaki wa Ngai njigua mũndũ wothe watũra fasting irio ciake igakorwo ciĩ nyingĩ atĩ nginya ndakonaga mwena ũrĩa ũngĩ atĩ angĩ tũbakũri twĩ harĩa furati gathani akauga atĩ nginya mũndũ akoragia mũraika oneke irio ciakwa itarĩ nyingĩ na ciũre nĩ nyingĩ akĩeraga rĩu we watũraga ũrĩa 365 days ũrĩa tũraga fastaga koguo ũrĩa fast endi na ĩkũrĩa irio gĩtoero gĩkongerereka rĩu we no araire kuongerera gĩtoero gĩtagwo sosa so fasting is sosa gĩtagwo sosa sosa sawa ũhiki ũcio rĩ anyway arĩ banyerete rwaka maũndũ rwa ũhiki so thank you mũno makĩria we twathitũra ndũgathitũke mũno act nĩgetha ndũkae gũkorererwo ũteharĩirie tũgoka tũmwĩre kwĩharĩria nĩ atĩa gũtigwo nĩ atĩa na ũgatigwo nĩkĩ tondũ macio nĩmo maũndũ marĩa hihi nduonithagio ta mangĩtũma ũtigwo na no korwo macio wĩkaga na mehia macio tũire ũtenderũkĩire thĩinĩ wamo tarĩu ũrĩa wĩtagwo gũtherera na gũthakagĩra no korwo nĩmo magatũma ũtigwo nĩ ũgwati mũno na rwĩmbo rũrĩa rwitũ nawe rwa Book of Life is your name in the book of life ndũgakorwo geka rũgano rwa mũndũ akiuga arĩ church leader rĩo matuine gũtirĩ kĩndũ ta kĩu ũkageri gwĩtetera wagĩte ibuku-inĩ na ũtwatũire kanitha ũtũraugaga atĩ nĩ ithomo rĩa mbere na rĩa kerĩ ndĩrahumbũria ũguo nginya we mwenyewe ũkanoga nĩ ũrehumburia na ndĩronekana handũ flipping kwanza nyona atarĩ gakorwo rĩrĩ
Anona uria ABCD ciko cithiete riu akowita uria kuria betie na B ri kuona B ni cia thira waruta ciugo icio kana yongo ndakuga riu muraika gakoro na tarura riu uria tweka gwo barothi ajetie na kina B fa riu ugikinya haria B irathi guthirira nigetha nyite na C ukona ni mahakwa ni ndaga na riu gutiri option ni waga niguo ukunjira ho atia na mahinda ni mathiru ingira tene andu maingirie ritwa ria ibuku na ria muoyo oh glory. Thank you so much. Ndakena muno makiria pastor Giteni gugwita no goka ni njui schedule yaku ni ko editu tondu mukiri na huduma nyingi yo na ndathi gubatithania oho riu henda ndaumite Qatar o aya manjiguaga ajire ndoka Kenya na ndiracoka na ndigucoka utabatithĩtie muthi ndeka gibatithio kia mundu umwe. All right. Na nĩ ũrĩ twĩra bata wa kĩbatithio tondũ kũrĩ makanitha matabatithanagia nĩ ũrĩ twĩra bata wa kĩbatithio na types of nĩ ũrĩ twĩra katacheo na baptismo na rantizo bata wa maĩ bata wa maĩ So thank you so much and God bless you. Goodbye till next time when it's day ya getigeno eroka tugakorwo nake haha tugithie na mbere na githomo kĩa ũmũthĩ. Thank you.